ndiragirwo gwitwo kioi na ni ndiramba guthumwa nake Kihenjo ndiraigua ni arathire honeymoon ni araraceirio ndeto icio ciothe no ndiracirogotaga ndi kuria Githogoro na mimi nimekumiss serious. Wacha sasa wewe unaandika pale social media vile umenimiss na unararua wengine. Mimi nimekumiss serious. Twaranirie kwetokera 20014 kejera kure warathikiriria kameme gaku. Team Shanjamuka ndirona ngemi ni ndaciona. Na maundu makorwo me sawa sawa na nie njetagwo Muthoni wa Kirumba. Niki guka. Ndwene gukana. Ndirainoka. Ndwene Kihenjo no wakinira ndigetekera mucie wake ure na nwe mucie uraga ngoce igwo makumbe iguru. Na wake menya riu aranyitagirirwo ni anake. Nie ndirainoka. Na nikanyitĩrĩrwo nĩ kĩoi. In fact ndamba gucokeria ngatho. Thank you. Tondu riri. Ndio mwathie ri. Gathuke na kĩoi matumboete taki. Kioi. Ndokiaria uguo kiakei. Ndio matumbo. Watu makinya ndiga kuria kuthiaga urakweta niki. Mwagitwa kirima. Mona hejio ni make. So ekerurumo kuria thi. Nuona so. Utangĩmĩũkĩria mũthĩ. Itori. Nginya ndoria mu. Otire. Bare no ri. Bare no ne kumbĩkĩrwo tũraubĩkĩirwo. Bare no ne kũrĩhwo ĩrĩhĩtwo. Tau Friday ri. Ikarĩhwo andũ social media. Marume andũ arĩa megũkũ magĩcanjamũka. Niĩ nĩ ndĩrathikagĩrĩria ngaigua andũ acio nĩ top. Mũndũ mũrwaru. Mũndũ mũrwaru nĩ kĩaraga nginya ũcũrũ tarĩ cukari. Tumia kanua kau kĩengei. Mũndũ mũrwaru nĩ kĩaraga nginya ũcũrũ wa tarĩ cukari. Tukaigua me top ĩrĩkũ. Na Friday gathukia thakire rwĩmbo rwake maita manana. Ate korwo Jesu ate akoragwo ate haha. Ate ndangĩtira akĩmũhoya rũtha. Ndangĩthi gwake. Ũkĩra Ngai ate ũhana ta ũramũkomaria ate hingũre matu. Na wega weba mũhonoku. Muthe tia kwaria maũndũ mama. Akĩria maũndũ mama rĩera-inĩ nayo. Wega weba mũhonoku no gaikara ate gathukia kĩra Ngai ahingũre matu. Maũndũ make mũndũ ndagĩatũthi offline. Ate mũndũ mũrwaru ona cuka ũcũrũ tarĩ cukari. Wewe ũrakĩrĩ mũrwaru we. Nĩ ndĩraiguaga ta me top biũ. Topuku. No ngathĩti matararĩ yake. Topuku. Wewe mũrwaru nĩ kĩũragaga we. Ukiwa mgonjwa nini unakata hata uji bila sukari? We Muthoni na maoni maku matarĩ ma mũndũ ũngĩ rĩ ũratũiguaga atĩa? Niĩ ndĩraigua atĩ mũrarĩ kũrĩa hũrũrũka-inĩ atĩ show ndĩrĩ maitho ndĩrĩ maku. No niĩ ndĩraiguaga ĩ njega. Nginya ngaigua atĩrĩrĩ. Or can I come back and stand in for wa Kirumba? Tarĩ sawa. Andũ acio na kenge igwe cio no harĩhaga andũ acio we. Onadonire rĩ. Ndagĩra kũinũka. Reke ngwĩre Muthoni. Koguo kama tũngĩagĩkĩrire rwĩmbo. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta kwandĩkwo nĩ ũndũ wa maratathi. Handũ ha gĩthomo. Handũ ha kĩheo. Kĩheo nĩ kĩndũ gĩa bata. Kama tuoya maratathi tũgĩkĩheo. Atĩra gathemba kahũra thimũ gĩcagi. Nyina nyaga. Thikĩrĩria mũrũgũrũ nĩ mũnengere cũĩ ĩmwe ya iria nene. Atĩ cũĩ ĩmwe ya iria nene na kwanja gathemba atĩ na makandĩka Facebook. The promotion comes from God. Why? Kaida tia kũigaĩrwo igenyo. The promotion comes from God. Nginya ngĩra gatonye atĩrĩ. Niĩ ngĩra gatonye ngĩmwamba you are our boss. Nĩguo. Na wĩ mũnene witũ. Nĩguo. Matangatho maikũ nĩ matiga gũthomwo thaa ithano. Ngĩmwĩra mũnene. Akĩnyoria kenge what are you saying? Kimwe sasa wa boss. Matangatho maikũ marathomwo atĩa Shanjamuka? No andũ makoronania tofauti. No korwo merwo moke mendaga kũmomora nyamũ. Tondũ ndũngĩhota kũmenya. Kana riri, kana competition gathukĩre macindano. Nĩ wa mũbira. Aca gathukĩre harĩa nyambĩtie wega biũ mũthenya wa mbere ambĩtie wega biũ. Gwĩci akinya handũ akĩona tarĩ mũbira atangatha. Nawe rĩ, na nĩ ũtoragio nĩ peer pressure. Kĩengei ndũkanjarĩria ũguo. Na nĩ ũtoragio nĩ peer pressure. Kanjarĩria ũguo niĩ. No mwakĩambirie wega na nĩwaiguĩka nawe na direction. Ona nĩ ũraiga koguo he andũ mũrate bebire. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ maũndũ mama tũtige kwaria rĩera-inĩ maũndũ twarĩrie na gũkũ nja. Na ngekwĩre gathukĩtie kana rĩu arona ta anengerwo cũĩ na officially. Ũkĩrokete nona gũkora atũria tũtikauge. Nĩ agũkĩte. Nĩ makiuma gũkũ. Auma gũkũ gathukĩ. Macemania na mũcibi. Tondũ nĩ anyandĩkĩire hwaya atĩ wamepona. Ndĩramũcokeirie. Rĩu rĩ. Niĩ ndiona ta ngwĩciria ũrĩa mũgwĩka. We na gathemba ũmũcoach.
nene ngomu coach ukochi gathemba tondu ndiona kenjo agicoka na demo haya ni uraiguire i kenjo ndiona nawe gathemba nawe wibundithio nginya mundu kagatheti heo namba mundu kagatheti uneo namba na njungwa na gucokia na ciuria njungwa na gucokia ciuria no make sure nwaguruka hani ne tondu kihenjo ria koragwo atigitie ni uranindi riri actually character uguo waiga no na character muthukane kamundu ka gatheti muiko njungwa gukorwo wi kina hakiri ati gutire kiuria utari na anja yani in short form ndwakona hakiri ucoke dano uge mucene ucoke uguruke hani no we ugatuika kihenjo uko tayari gute muci tondu kigeranio na riu nani ukorwo wina muci uko tayari gute muci mada mumenye riu ni uguo wiki friday muthonda uceria kundu kwega umenye riu mwenye friday mwaja whiskiriva muririkagiriria kuiva Anigo nyuage mwangaroga metha iguru. Metha iguru ndu. Uyu atakinyotoka. Niko musambithia. Uyu atakinyotoka. Atiriri. Riu kenjo ri. Muparagwe au kenjo ekiri ogwo i. Wekiri ogwo i. Ni kuri kambuni igura makuno America. Na mendagirio makuno ni Kamau wa Mofam. Riu ri. Hari mutumia ogiraga makuno. Muthungu. Apa wa Paraguay. Mutumia chake arahetwo ni toro. Kuria Mubana. Nona yatigwo ni meri ya mbere. Mwembe tayari. Na meri okuagwo ni ria ya kurehe. Iria yathie iria irathi na makuno make. Iria irathi na makuno make. Riu ri ikimutiga no menye riu igacoka guku 2024. Na no muthungu agotari na cekeri wega tondu ndarabondi gutwara makuno na ndege. Tondu riri muthungu ri ni aratigirwo aretwa Naomi Wilkinson. Nake one ikurukite gwetha majangwa Mombasa. Kenjo githirari Mombasa. Yes. Ti majangwa. We ithe ndiakurie kenjo ni athomagira uganga. Aya. Ni. Na cukuru githe citiracokirwo. Cukuru githe ti njoke. Maragika kigeranio. Ya neck. Arathi Mombasa. Kya neck kya kou. Kya nita. Kya gya kou. Na no ire uri. Kenjo maundu mari magiathomaga mau marungu rwa iria. Na iria riko. Mombasa. Yes. Tondu menye riu kuria taru nona ndangithii Githumo tondu Lake Victoria ni fresh water. Lake. No ire maundu macio na dino na boy mu. Ndukiona. Riu ri. Kenjo araikuruka Mombasa. Maronana. Na mutumia uyu mutige ni meri akirira. Ona ni kurira ararira. Ona uracia kai Saturday andu mariku. Thono ikwa Kenjo. Kurage na igongona inene muno. Riaki. Kenjo kuguru. Kuma ri. Monanire ri. Makionania Friday. Mona na Friday ri kahari undu ngiti gubanga ruracio. No ya thungu nio maracagia. Ona matina coat ship. Na ndiraigua ati ni kaire tukamia kana ite. Ni ma coat ship. Muthenya omwe. Uthucio. Ti muthenya omwe. Makionanire Friday. Tainyanya. Marahikania. Tainyanya ndutare mathaa macio no maigana. Athoko. Uroga matina coat ship. Hendere muhikanagia muthenya wa mbere mukamenyanira nyumba. Ni mukamenyanira nyumba. Riu kari ri. Gwa Kenjo baba Kenjo na mamu makihurirwo. Kenjo na gakwa. Kana ya hitora. Igukombora. Gukombora ciari. Weure. Kegwire. Jokonia no rari MC. Jokonia mena wa Ndaro. Nio mari MC. Na riri na uthoni urathi o uria uthoni uthia kawaida ngai ni athuri maraingira nyumba ndio Kenjo na kihithitwo nigetha riu arutwo ahetwo macukari no mundu menda ngeho macuka arekitwo afuroni na helmet mutumia athure no mutumia athure wake ni uriku riu marabangitwo hau kuria uria Kihenjo no amarutagwo mari aingi nigetha riu uria athure riu Kenjo maraharukitio afuroni na helmet riu marari kuria bongo arari umwe ore marohetwo macuka wa whiskiriva ni arohetwo macuka ndorece maigana ta Kenjo ni arohetwo macuka na show ginya show arari hau ona show ni arohetwo macuka ora aya ini uko thaka Devi wa 7D arari hau na oria na Sorwa Green Spot riu matirakihetwo macuka nigetha riu maumire hau Kenjo ni marohetwo macuka riu nigetha mutumia muthungu athure
no akiona kejo ya kejo na sinu muracerie maraimera maso maraumera tukinaga kiratu gia kihejo oni kireko gicae na kurakinya riu ni itharia arutwo nyumba karaima ni riu marauma maria ingiru na riu ni mwiritu arehagwo ni atata riu kejo ndagicunda karutwo ni mama wao atari muthungu cia rakiuria tondu twakirasi ari tugirire ki tondu twakirasi ari tugirire ki na rorera makanga mameririe aria maratigirwo nao akwa ni twakirasi ai eha rorio o situmerasi ni simumtoe riu kejo makero mari andu atandatu bararutwo ni mama we ni mahetwo macuka riu nigetha maero na mutumia ucio arerwo riu ri ndengio no akigura nai airitu me haha